Bwana asifiwe. Muriega andu aroiru. Joera iguo koguo icon ranyona. Uguo tuthiete uguo. Ndimwendete muno. Umuthi ndikwaria muno. Inde ngidaririe ngiro ni ndachoma. Umuthi ndiguchoma. No kwenda kumwira ciugo ici. Igiri tu njire my sister Mary. Tondu Mary ni oi ndimwendete muno. Muno. Gwenda gukwira ciugo igiri. Kigo kia mbere gwenda gukwira undu umwe. Guku thi ndwarehirio ukenie mundu. Warehirwo ukenie Ngai. Tiga gwikagirira muno gukenia andu to ni ugathina. Ukigeria kugura nguo nigetha umakenie kana ugure ngari ukombage runi na matigakurihithia. Ino thi ikara maica maku. Waga nyama ria matharu makinyanda mationekane mokurite. Undu ucio ungi inagira Ngai utekumaka. Mundu uria ukaigua ni wainira ithe ati winire kinuthia urogocwo agoka kugiria kugweta ritwa riao ria ithe wa muico Ngai arokurathima ugie na kindu giaku. Mundu ena kindu giake ni aheagwo gitio. Taru ni ingithie mukawa ndore andu uguo thimire nyone ta marahuthia njitagia thamaki kabathi ngamirie ngiriraga tondu mundu na kindu giake ni aheagwo gitio. Kindu kianyu no muiguithanirie uria ukuhuthira. Kindu kiene no uhoire. Kindu giaku no uhuthire uria ukwenda. Nitwaiguithaniria ona anake aria mwe gukuhikaniai nigetha ugie kindu giaku uhuthagire uria we hamwe. Nitwaiguithaniria tondu kiene no wikire atia no uhoire kianyu mweke atia muiguithanirie. Ndikwenda kwaria muno nyuma kuhunjia ni ndi mutungatiri ndire indo kanitha witu rugamagirwo ni athuri ni omoyaga mbia uguo ni Mary umenye mbeca ici ndakunengera nigetha ndiganithie kuri andu aya ndaingira ngari yakwa mbwire akuthanda itagia na kanitha wa Idi kana AIPC ina riri ndugamiriire Paris ya Gatundu kuria Cathedral na oroho ni ngirutaga wira nigetha ndikananogia cirika gwakwa ngiuka ndingikugaragaria tondu pastor wao ni ari gia kuria kuria ugararania ni uretha giaki gia kuria na ni gwakwa ndukanoke gwetha maundu maingi ukakuhunjiria kirathimo gethe kuma mucii nginya nduini ni twaiguana na matuini ni gwitu ithuo mwaganu na muthi twakinya kuu Ngai ni agacagura no roya bia ni gike bwana beki. Wow. Na Pastor Ben ni arugama na Mary witu na 50,000 shilingi 50,000. Wow, thank you so much. Asante sana. Wonderful.